Thai athuri. Rĩu matigathiaga maikara handũ atĩ rĩrĩa marenda kĩndũ. Nyũmba itũ. Thai. Wamũitũ eke itũrĩkanĩra na nĩngugĩte ũguo. Haha nĩ gũcokera tũkũrie. Aca. No rĩu twĩkĩrĩte nguo ũguo na tũrĩ a kĩama rĩ. Aga gũka gũgacirwo na kĩhinga. Rĩu twakiuga athuri thai. Gakiuga ũrĩa tũraugire. Thai athuri. Ithe hau ti hega. Tũkĩmwĩ. Ndonire mũgũnda nĩ woneka na ndĩna anake twamerĩtwo gwaka mũgũnda matũgũtũra namo mahingĩrĩirio nĩ mũthũngũ na kuma na mahingũrĩ marethi maroretwo na mbere ũguo no nyene nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Witũ tũrakũhoya wendani. Thai. Thai thathaia Ngai thai. Thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Ũcio ikara kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnjaga twĩhaga tũrĩ athuri a kĩama a Gĩkũyũ. Nĩtuoka mbere-inĩ yaku tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa ũtwĩkĩire, ũgatũhe kĩmera na ũgatũhe thayũ na ũkarangĩra. Thai thathaia Ngai thai. Thai Ngai wa Kĩrĩnyaga thai. Thai thathaia Ngai thai. Nĩrio marekwo make bara na make macukuru maingĩ. Nĩ tũgũciara tũraciara. Tũgakiuga atĩrĩrĩ na nĩ wega ũguo. Arĩa marathiĩ kũrĩa wondi-inĩ nĩ moke tũmere ũrĩa tũrenda gwĩkĩrwo. Kũrĩa kwa ngavana rĩ, nĩ tũciamerire mathiage kwĩ ngavana. Icio ciothe githĩ ti cia kanjũ. Takire gwake ake ndũnyũĩ. Nake mbia gĩake cukuru. Na rĩu atĩrĩrĩ na haha ndikwenda atĩ hau tũcoke mũno. Andũ rĩu nĩ mamenyete gatiba mũno. Ĩno rĩu watho ũyũ wahĩtũkirio 2016 rĩ, atĩ tũrĩhage gĩtũkiai akareherwo acaine. Acaine githĩ ti ake implement. Thai athuri. Koguo nĩ rĩtana ritũ na ithuĩ. Na haha nĩ tũkũgwatanĩria. Tũcoke o hĩndĩ ĩyo mũgatũtũma tũgerere gwa county commissioner nake tũmũne make. Thai athuri. Makorwo matanjĩtie kwaria ũhoro ũcio. Ũguo rĩu twanjia gwĩkĩra nguo. Nyaga tuge maũndũ merĩ kana matatũ. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Ngai nĩ twakwĩra ũhe MCA itũ mahinya. Ũmongerere ũũgĩ nĩguo matũteithie thuri a gũkũ Kiambu meherie watho ũcio na Ngai magĩka ũguo othe o manyitithanie. Reke onao matigane na ngavana mamenye wĩra wao nĩ ũcio. Nĩ tũrĩ athuri arĩa tũkĩte ũmũthĩ athuri 260 nĩ twĩhĩta twauga ũhoro ũcio nĩ twaũnina na magĩkinyia next week makorwo matwarĩte watho ũcio mbunge na ũkehera. Ngai ikarai ithe athuri. Okorwo wĩ mũthuri wa kĩama ndũngĩrũgamana ndũngĩrũgama bũrũri ũcio ti witũ na ithuĩ tũtingĩruma mũthamaki. Wa kerĩ na nĩ wega ndeto ĩyo ĩnyitwo Deputy President Regathi tũmwĩre nĩ ũcukagĩrwo haha na haha. Athuri thai. Ona gũkũ gwitũ rĩu nĩ twarie cia gũkũ gwitũ. Cia kĩrĩa igoti. Na nĩ athiaga mbunge. Nĩ kũhĩtũkio hĩtũkagio. Mũthuri tũgũkĩte mahoya nĩguo tũteithe ma MCA maitũ. Nĩ ithuĩ tũmathurĩte mathiĩ kuma Wednesday.
macenjie horo ucio tondu ababa ni matigite mahoya na makauga migunda yo ni ria twanogeire na magita thakame ni undu wayo ithuĩ no engi ni tukuriha no ino ya baba na ria yerirwo aciari kuma aria makuire ri iyo ni turohigire na ni turamenya ti gavana wa Matangi wagiriire gwika uguo ni ma MCA maya mathimarie na turahoya Ngai matigetio na ki tondu ni ithuĩ tumaciarite mathimahituki meherie watho ucio na ngoro njega ona uguo twamahoera meherie tondu ithuĩ tutingiona mbeca cia kuruta ona athuri amwe ni gukua marakua maigua horo ucio undu ucio ngi ni twarikanira na athuri a Kiambu uhoro wa Kiambu ni twahoya muno horo ucio mutigacoke kurutira ndeto cia Kiambu Nairobi kana kuria mwathie gucera mathiko-ini cia guku gwitu ni cia guku gwitu cia mucii ti Somo na kagutwika mucii gatihakagwo mugeni riria twina andu guku mutigacoke guka kuheana ndeto citu oko ni gavana wehia mwe bunge muri a bunge 13 ikarai thi na mumwite munanire njung'wa wacirirwo thingira ndutwaragwo nyumba magoti migunda ĩrĩa ya tene mũramĩoya na njĩra ihana hĩndĩ ya amaithe maitũ na guka maitũ maumĩrire magĩthiĩ mũtitũ marũagĩra ithaka na magĩtũtigĩra ithaka icio na matiarĩhagio kinya nĩ mũthũngũ igoti koguo ona ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũhoro ũcio atĩ mĩgũnda itũ ĩrĩa twatigĩrwo ya maguka nĩ tũrĩhaga cia ploti tũkarĩha kanjũ no mĩgũnda ĩrĩa twatigĩrwo ya baba marũire ĩyo tũtingĩrĩha igoti na tũroria ma MCA andũ acio mekĩrĩte cira ũcio makauga atĩ tũrĩhaga nĩ mathiĩ meherie nĩguo tuge gũtirĩ kĩndũ gũkarĩ hau na gũtirĩ kĩndũ kĩagĩ nĩ kũrĩhwo tondu mĩgũnda ĩyo twatigĩrwo ya maguka na nĩ mĩgũnda itũ na tũtingĩrĩha tondu kinya ngomi iria citũ nĩ magatũra matũragete twamũtigĩre mĩgũnda mũcoke mũtunyagwo koguo nĩ twarega ũhoro wa mĩgũnda atĩ tũhege magoti kuma kiumia kĩu kĩngĩ tũkũnyitana ma MCA othe a Kiambu tumere mweherie uhoro wa kuriha magoti tondu twarega ithu athuri othe twarega 2016 oguo turarutithagio wira ni tukuhoya ma MCA kana atongoria aria mathugitwo guku ta ma MCA watho ucio wahetukitio no ma MCA tao koguo no mathi meke amendment na watho ucio maweherie na niguo tondu twatigeirwo migunda iyo ni maithe maitu migunda iyo kuma tene ndiri yarihwo na migunda iyo ndikoragwo iri ya biashara migunda yagwo ni kurihio ni iri ya biashara ta broti na icio andu matikiregete kuriha no ino twatigeirwo ni maithe maitu iwe tiganwa nayo hizi mashamba tuliashiwa na mababu zetu. Tunaomba tafadhali, wanasema hiyo sheria iliwekwa 2016. Tungesema vile hiyo mashamba tangu ukoroni hizo mashamba hazijawahi lipiwa kodi hata shilingi moja, waachane nazo zikae hivyo. Zile zinastahili kulipiwa kodi zilipiwe kodi, lakini zile tumeashwa na mababu za babu zetu waachane nayo. Hiyo sheria wameweka, waifanyie amendment. Waache kutuambia ati ni ya 2016. Waifanyie amendment, wako na uwezo. Na hiyo ndio kazi ya MCS, waende kwa bunge, wafanye amendment, waondoe hiyo sheria. Maoni yetu kama wazee wa Kikuyu, tunasema haya mashamba ambayo tumerithi kwa mababu na mababu zetu. Hawa mababu zetu walipigania haya mashamba ili tuwe na ardhi, na sio ardhi ya kulipishwa kodi baadaye. Tumekataa katakata hivi kwamba mashamba haya ni yetu, tuliachwa na mababu zetu na hatutalipa kato. Ile ingine kusema sisi tunalipa hizi mashamba za plots, hizo tunalipa sababu hiyo ni ya county na hakuna mtu anakata kulipa, lakini hizi mashamba ambazo tulipia wazee wetu mababu zetu walipigania wakafa wakamwaga damu, hiyo mashamba ni yetu na hakuna siku moja tutakuwa tukilipa kodi. MCA wa Kiambu tunauliza na tunaomba tafadhalini, ile sheria iliwekwa hizo miaka ya 2016 muende muondoe kabisa, shamba zibaki mikononi mwa wazee na watoto wao mpaka dunia iishe. Hakuna kulipa kodi hata kidogo. Lakini tumewakanya hii mambo ya Kiambu si ya kwenda kutoa kule ugenini kwa mashishi, ama mkienda Nairobi mahali mnakaa mnaongea mambo ya Kiambu. Wacheni tukae na mambo yetu. Kwanza tufanye kazi hapa kwetu, tusaidie watoto wetu. Mnaona kule kwingine watoto wanapewa basari wakiwa kuanzia primary mpaka university. Mkae chini
mjadiliane.